Itũra-inĩ rĩa Kivulini mwena wa Thika niho mutino ũyũ ũhanĩkĩire ũgĩkuruhania mbathi ĩno ya sako ya NAIROBI Freds na tukutuku iria ciarĩ ikwerekeire ikambainĩ. Kũringana na arĩa meyoneire mutino ũyũ, mbathi ĩno nĩyo ĩgũthiĩte na thibidi nene na thutha wa gũkinyĩra tukutuku ĩno ya MUKONDE na gũcũngĩrĩria ikuũ cia arĩa megũkuĩtwo nĩyo. Nyuma harĩa njiguire ĩmwe tua gĩcoka kũrora rĩ ndona tukutuku ĩkururĩtwo nĩ mbathi na gũthiĩ mwena wa IKAMBAINI noigana yoka yagambia kwa saundi nene mũno yokire nginyagia haha yerora kia white line ĩno hau niho mbathi ĩrũgamĩire yatiga yang'aũraga tukutuku kau wakorwo na andũ ana makelus nyoyo yao nĩ nyonire nĩ kuma na shosho ngĩrora ũguo from the look mutumia wa marika maya manini na uma na mwana na ndereba ũcio gwĩciria ũcio kiuma thutha wa ngari ĩyo nĩ ta acokire amũgera agerwo rungu nĩ ta auma ndereba ũcio wa tuktuk. Kũratuĩka handũ haha hatuĩkĩte gĩtumĩro kĩa mĩtino, arĩa mahũthagĩra barabara ĩno makiuga mweri ndũthiraga hatakuĩrĩire mũndũ, ndeto ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũmaiga ũgwati-inĩ makĩria. Haha hatingĩnina mweri hatakuĩrĩire mũndũ, hau thĩinĩ wa ũmũthĩ na wiki ĩno ĩrathirire nĩtũtete andũ 7 nĩtũgoria thirikari ĩtwĩkĩre mbambu njega haha na nĩgetha korwo nĩ ciana kana ona tawe ũkĩkĩra umĩte mwena ũrĩa ũgakĩra wĩ safe mwega tondũ haha nĩ gĩkuũ hĩndĩ ciothe andũ makorwo manyitĩrĩire magĩkĩra haha ona hatuĩka hena zebra crossing ngari ici ciothe itiũĩ zebra crossing. Ona thengia ya gũcorwo na gwĩkĩrwo marũri ma barabara, aikaria maugĩte kĩhonia kĩa mĩtino ĩno nĩ mĩtũrũ kĩhĩri highway-inĩ ĩno ĩrĩa mahoete rũhonge rwa kũramata barabara bũrũri-inĩ Kenya kũgathĩka na ihenya nĩguo kũnyihia mĩtino handũ haha. Ũngĩrora haha hena pedestrian, ũguo twarora nĩ tũrona hena negligence nene mũno ya andũ kwanza atwarithia aya a ngari ici nene. Warora ta rĩu mbathi ĩyo ya cause accident megũthiaga mwena ũmwe ũkarigwo kai keep distance nĩ kuga atĩa. Na ndĩ ũmwe ngoretwo ngĩcomplain mũno na gũita maguta bara ĩno na shirika na tungatĩri angĩ na tũgakora ona twaita maguta kũndũ kũngĩ ti ngoma nĩ tũrabatara thirikari nĩgetha twakĩre bridge nĩgetha tũgĩe tondũ Thika medical ĩ haha cukuru wa barracks wĩ haha gwĩ ciana ciuma mwena ũcio Kameno. Nĩ mutino wĩkĩrĩtwo MUKONDE nĩ borithi mwena wa Thika rĩrĩ mambĩkĩtio thuthuria ũrĩa mutino ũyũ ũhanĩkire. Arĩa mahurũkire mutino-inĩ ũyũ matwarirwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya General Kago gũkũ ndereba wa mbathi ĩno akĩigĩrĩra ndira cia nde. Ti wa mbere na ti wa kerĩ ahũthĩri a barabara ĩno marauga handũ haha hakoretwo hakĩhanĩka mĩtino mahinda kwa mahinda makĩhoya thirikari kũgathĩka mĩtũrũ ona ihenya kuma barabara-inĩ nene ya kuma Thika gũthiĩ Garissa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndũng'ũ.